Kenya nero gutire mundu ungi guku nowe agetha uria ngithi Uganda no na mabũrũri mara maheanwo haha na East Africa gutire any safe country any East Africa ngima gutire bũrũri iro tataru hau mbere thirikari yo wengira riho na he mundu wetagwo PS Kaguthi ni amenyerete kuga ugitiri wa bagiriria na mundu kiumbe hindi ni ngwehiga nguikirie nonsense nie ni ndamba kufunja kana kuguthukia ugitiri itana kinyona kuria borithi eko nake mo borithi hau nigetha maintain law and order nake ni arahuthira mamlaka mari na munajirire yagirire na gwiciria muthenya wa umuthi ni muthenya atongoria eri mararurwo na njira nene atongoria wa mung'ethaniro na our president William Ruto ni tondu no macine bururi uyu na no mawagirie o marieri kukuringana na ni atia makugwo makihandu ndeto ici na njire hana atia no menye kwina gikundi kiratwika gwikuo gya go counter aria mararurungana kuria Mombasa na kumarugire ni makomena parallel maandamanos nigetha oni kuregana aya ngini riu murarurungana mukiregana na mirurungano na wange mararurungana makiregana na thirikari isi ukarigwa atiriri bururi witu ri ni kutuwerekeirie tungithio tukuririkana nonsense 207 na gete tutikana coke hau ringi ona kumanja ukagure kindu ndungiaumire na wona chance ya kumari urathie kugura ku gutiari ndirakore hindi niguo twari gicagi na mugate ndiakinyaga no irori ya migate gicagi we ni uthi kana kwanyu migate ni ari hagwo na rori ni ni thairu tumenyerete ukaingira hau gatukaini gicagi ukaga na order mugate ugetio wikarehwo mugabangana na mundu wa nduka rucio karehe pieces igana mami ni ari na nduka gutiari migate credit ya kuhura thimu ndiakinyaga na hindi oni ria kwari na kabamba 50 tutingiagurire thimu na you know maundu matithite koguo miturire ni yahanite ta yarugama irio stirakinya koguo ri it's not something pretty na ginya riu guku Nairobi kuria yumaga igioka na kugutiari ndionekaga na uguo niguo tugukorwo tugikiaraniria iguru rigie bururi witu wagirio gwikwa atia na twathi uguo tugukorwo tukiotwo na noni ni waru ni mwagikumburo billion 120 ni cioka na no nginya mucicokie no iroka tutekuruta wira iroka kwira mirurungano amugeithia thithia ya mbere tabarira tukira ndigicio ni mundu gituma ina kihumo akimendirie tabarira njega tugithi na mbere na uko tugithathaura maundu matiganite megie bururi witu wa Kenya bururi twendete bururi Ngai etwihokeire agituhe akibikira moko-ini maitu na ni wega tumenyerere tutikao momare tondu na ithuothe ndiu kuria tungikorwo tugithie no ni ndigithiete haraya ni ngukorwo ndiri o guku nigetha tuthie na mbere na kwaraniria na gukorwo tugikiaria maundu matiganite no kwa ihinda-ini riri gutige moko-ini mega ma Maina Kihumo athi na mbere na gututirithia ikereka-ini ria KAYU KA RURIRI kuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyura mutambo. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigicira na tugikiaraniria tugaga kwaranĩria ni kwendana no tigo gitua cira tukoiga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene kiri ngoro gitihotanaga tuthie na mbere na gukiaraniria inyuĩ murathie na mbere na gukinyitanira na ithuĩ ngacokia gatho muno makiria kwi mũndũ gwĩtwo Martin Karugo na teacher Dan thengio muno makiria muranjĩrwo na inyuĩ ni gucirwo mucereirwo muri o area na ngagicokia gatho ni tondu wa gukorwo tukiri na inyuĩ turoko tukiaraniria maundu megie bururi uyu uguthia atia turenda bururi uyu ukorwo ugiikara atia by the way we haria uikarire ri urauga atia ni kuri no maroiga aca ni kugie thayu raigwa makanitha ni mambiriria gwetana ni kugie na thayu iwe hihi mwena uri uri kuri angi maroiga aca ngome thinjaga turikaga ni guthinjirwo twina ambassador Esther Waringa thiini wa studio citu tugukorwo tugicira meri matatu tumenye bururi uyu werekeire ku hihi na twina Bishop George Kamau na tugacokia gatho muno makiria karibu sana ni tugukorwo tugikiaraniria ni tondu na makanitha rimwe marero ni maratutukania maroiga twaranirie rimwe twaranirie ki okay ni tugukorwo tukiaria ndeto yothe na nigetha tukorwo tukimaha twina kihonia ati atongoria aria maratuigua no makorwo makioya kindu na makorwo makiroria bururi uyu na haria ukiagiriire gukorwo ukierekera karibuni sana oringi na abazida nyambe ngonyiti ugeni Waringa wambe ugeithie mwiroreri twirigaine tumatuko tuthiangite tutirigaine no riu he hindi ya
ondu na ihinda rĩaguo koguo riu ni hindi twakionana na mwiroreri ni ngenete ni gukorwo studio cia Kameme muthenya wa umuthi tukiuga atiriri bururi wa Kenya no nginya uthie na mbere koguo thayo wakwa na thayo waku ni kindu kia bata muno koguo ni tukwaraniria muthenya wa umuthi na tuiguithanie na tutikwenda bururi uhie nikio twi haha. Yes, thank you wega muno makiria. Bishop, karibu sana. Thank you muno maina itu. Umuthi nduriga yo warika ririku ni uga wega muno wambere na ni gucokia ngatho muno kuri we mwiroreri wa Kameme TV. Ni turacokia ngatho muno twi haha ni undu wa kindu gitagwo thayo na makiria bururi uyu tondu tutina bururi ungi na no nginyagia tuikare bururi uyu na tuiguanire aria me thirikari-ini aria maraigua ta mahinyiriirio ithuothe tukorwo twi kindu kimwe na niga tutigirire ati maundu maria magikorwo meho ni twaiguanira tondu aikorwo twaiguanire hindi iria githurano gekirwo na thirikari tukiona ithuothe tuikarite thi githie wathani-ini maina witu no nginyagia twitikire tuiguanire na nigetha maundu mothe makome mega. Thank you. No wega muno makiria. Umuthe ni muthenya utanyitwo gukorwo wait and see ni tuone no waragia kaiguika ni tondu niguo kuroneka ta tari muthenya uria wakwihura githuri ni ukumenya ni ndi wathani ni ukumenya na ni ta andu makoimira urona twina bururi hana ati kana turatanya maundu mako mahana ati reke njuge ati ndeto woiga ni ugwati ati guthima na hinya na hindi o murathima na hinya tinywe murathinika ni aria mamuhehuriire kura marathinika tondu twiragwo riria yathua ndongoria kuria nyeki niyo yumaga riu koguo mukenya uria urendia mboga mukenya wa fikifiki uria gukorwo street-ini Kenya Uber matatu acio nio magukorwo magithinika riria utongoria wa andu ayeri utarathie wega na tuge atiriri ati ondu wothe wikiambiriria wi muico ni tondu 2728 ni twathire thiini wa international domain bururi wa Kenya wi muthaka uguo wi muthaka na wi igweta uguo wi igweta thiini wa mabururi mathi ugithie thiini wa international domain for all wrong reasons ni undu wa kindu gitagwo ithurano na nikio bururi wa Kenya ni muiguite ambassador Waringa ni akoretwo akirehe bill ya Kenya itari na ithurano tondu uhoro wa ma 27 twariho na ni ndakena tondu woiga atiriri ati ona ungiendire guthi kugura mutu ukugura hana nginya mundu wa kioski ni ahingire riu koguo na niguo guguthie na mbere umuthi tondu ti andu aingi ona ngiuka ni ndona farawa ti ta kwina andu aingi because muoyo wa mundu ni important andu maraikara micii nigetha megitire riu koguo ndeto iria irathie na mbere bururi-ini wa Kenya ni ndeto yagirirwo ni gukorwo ikirorwo no ritu as much as ni tukuga dialogue we must also look at the root cause kuria meri thiini ri kihumo ri kia ndeto ici ciothe ri niki nigetha tuhonie tondu malaria ungikinywa panadol ri ndingithira you have to get to the root cause murimu uyu roimako 207 tukorwo ho since 1992 tugikorwo na IPPG tugiuka riu ningi 207 tugithia ICC tugiuka 2013 tuonire uria bururi wageire na shake up nginya guku gwitu Central Province riu ningi twi haha tugutura uguo after every 5 years Kenya ni tuikare thi tuge atiriri Kenya bila uchaguzi bururi utari na ithurano forever tunine ithurano turiganirwo kana ni kwari ithurano kana ni kwari uciara utongoria wa bururi na ithurano dawa ni riri tumenye ati kiria ithui Kenya twendaga ni mai twina ministry ya mai kiria turenda ni mabarabara twina ministry ya mabarabara kiria turenda ni githomo twina ministry ya githomo kiria turenda ni energy twina ministry ici ciothe cia thirikari to devolve ministries cia thirikari ati wajikwe kuria ground ati okorwo mai matiraruta wira thiini wa gicagi kiao ndeguthi gwetha MCA ekuma na kuria muthure eguthie wizara ya maji thiini wa kijiji kiu koguo iyo nio structure ya thirikari iria ambassador arehe nio thiini wa the Kenya bila uchaguzi bill na signature correction ci online koguo Kenyans this is the time to say not for me ni undu wanyu na turi ho itana thikwe bishop no tu kiende uga tuikare tari na githurano aya ministration no nginya ko cina kuria mbeca iria umaigoka devolved no kono ministry ya kigina then uhoro wigie presidency no turi fataraga MCA no turi fataraga abunge then iria tukuga Kenya bila uchaguzi ona thini wa ministration ni mamari koragwo kuna mari thuragwo ati very good riria tukuga Kenya bila uchaguzi turoiga atiriri heane example ta ya judiciary ya Kenya
riria twanakorwo na ma president magikotongoria judiciary matire mathurwo ndigwiciria ni turathire campaign nigetha mathakome chief justice aingire tutinathie campaign ona tutinamuona arori iguru akihura campaign na kuria kungi no ni arathire kindu gitagwo vetting and appointment through the JSC Judicial Service Commission araikari othe aratwira twire ugwikira atia judiciary na turona nyumba ciothe cia mohoro ni ciatuonagia uria andu ari othe marenda giti kia judiciary maroiga ogwo niguo mutaratara uria turarehe ati uria kwenda gutwika president wa gatandatu wa bururi wa Kenya aikare haria atwire ni tugukorwo na commission turasetire to governance commission iria igukorwo ati mundu wothe urenda gutwika president aikare haria toria chief justice aikarire haria mbere ya nyumba ciothe cia mohoro na Akenya othe atwire atiriri ugwikira Akenya atia nani atia wikire Akenya acirithio tukimuonaga na tukimuiguaga acoki ahitukio toria turahitukirio chief justice wona twathie riu devolution toguo wanjuria haria thiini wa county mundu wothe urenda gukorwo agitongoria at that level ni tukoragwo na organ etagwo County Public Service Board makirutaga wira uriku okoro riu turenda tumahe wira matuvetagire andu ari othe marenda gukorwo magitongoria county twathie haria constituency handu ha member of parliament makorwo magika campaign megukorwo makivetwo ni the County Public Service Board na aria megukorwo marugamirire ward mekuvote they will be vetted again na the County Public Service Board no president ekukorwo akivetwo ni the Governance Commission iria tura establish ta Judicial Service Commission no anyitare thank you muno makiria ni ndereti tungimiikarira thi thiini wa ithaa yigima niguo ekwenda mathaa maingi tugikimiaririria no bishop uhoro wigie ambassador Ngaroiga ati kiria kiambiriria ni gikoragwo kina muico niguo ni ndakuoti ha undu wothe uri kiambiriria ni uri muico na nikio andu amwe maroiga muthuri uyu ni wotugiaga na no kiambiriria kia mathina maitu na ogwo ru no nginya tungimenyera tugwika nake nigetha mathina maitu mathira Raila Odinga maina ngwicira thengi nundu wa kweka mweke kau na gutuma ngicemania na ambassador Waringa na njuge I think ogwo iga point ire ena ni point ingiikarirwo thine thondeke bururi uyu na ni gwifatara kahinda nigetha tugie na kamwenga ga kuiguana but akahinda ni gaka kuringana situation ire hana ni kuronania na twina thirikari already wathani-ini ingirite through the system ire ru wiho akahinda ni gaka no nginyagia tugerie gucaria njira iria tungihota guteithania na I think long term no njithikanie no gwa ambassador araiga korwo no ihote kuingira no irute wira ne tuteithie tuherere maundu ma maitho korwo Kenya gutiri bururi ungi wana korwo wina thayu thiini wa Africa tiga ta Kenya toria twana ona hindera othe kwana korwo gutari na ithurano tukorwo wi bururi mwega muno andu mendete andu mendete Kenya na ageni na maroka guku bururi-ini witu na bururi ugakorwo kiri mwega no tuhitagirio hindi ciothe riria kwanagia githurano niguo gukorwo kwina mathina maingi muno no riu ri tucoke na thutha hanini tukona utiganu wa githurano kiria turai nakio kiria kirehete mugathe president Dr. William Samoei Ruto na deputy witu Rigathi Gachagua gitiine kainde ni gaka tondu githurano giki gitinagia na witikio wa thakame ino kihumo ndirarorire ndirona ino ramenya maandamano ma ni moragite andu ingi gukira githurano hindi twekire githurano last year tutakire andu makwire na twahoire na tugitikaniria na tugicoka ithuothe tugithi TV-ini tukirorera muthamaki akiapishwo ni kuiga tiriri riu already mathaga ma unene kana ma utongoria ri me moko-ini ma Dr. William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua nio manyitirire thirikari-ini ino koguo ri hatiri horo wa guthima na hinya no tukorirwo turenda kuraga Kenyans hatari na gitumi tondu riu ri thina wa biho agikorwo ni horo wa irio Kenyans maraiga ri thirikari no raingirire turiona mathina kugerera kuma kuria tumite kwa COVID-19 mathina maraukire marumirire kinya thirikari ya mugathe urehedire Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kinya ino iroherera twarora mwaka mugima ndagika-ini ino uria urathira maina witu na mwaka uyu wathira ungirora kuringana mitaratara ya maundu na maundu makoretwo mekwo ma siasa tutiri undu tuthiite na mbere munene no kuiga tiriri korwo no kuhotekeke twageria gucoka haria twambiriirie kiambiriria na tuyurie tukiingata mundu gwitwo muthunguri gwathire atia nigetha bururi uyu hote kurugama gwathire undu muhuthu muno kabira ciothe ciokire kindu kimwe tukiaria na mwari umwe gwikinya mahinda makiuga tuhe mundu umwe witu wi thiini tukomba kumweterera ugwitwo Jomo Kenyatta nigetha tutigirire ndeto ino yake yokari tuikare thiothe twi metha-ini niki kiratuma na ithuĩ twi njiarwa cia aria mari guku turemwo ni guikara thi twariririe bururi uyu
na wakeri aikoni tukwarĩrĩria uhoro wa bururi uri tutirarĩrĩria uhoro worere tondu already ru tungitwa kuga tuga ambassador igari already twina president tikucariria turacariria kana kwina president na tutirenda guthimana na thirikari kana gutina thirikari ni ndi tuge tiriri kwina maundu matarathi wega thirikari he andu aria mararia maundu macio kiria matu maina ndirari ha muthenya ungi twina tukiarĩrĩria uhoro ucio na kwa indo naguo kwari na maandamano ma muthemba uyu hindi wajitite na tukiuga tiriri please eke tuthaithe president witu na rama muthirigiceirie metikire mahingure mwanya nigetha andu mahote kwaraniria na tukira mwathani wega to president akiri uguo no ruri miario ni rathire hana ta yagwa no njuge tiriri kihoto kiega muno kwaraniria ni kwendana na korwo tuikara thi twarie ri ndeto no ikorwo ijaga taru ndokorwo ndoka haha muthenya wa muthe maina witu ri no na ambassador wa ngari maundu maria na mori ndie ndeigwa maundu macio make makoretwo matingirite muno na ru na ndeto yagagirio ni guthie kiaragio ko ndawa makamweke ga kwanje kumufinga hanyaje kumera point yo tijega ni nderegwo ni maifather ri ari mwaka igatiriri ungikenda wega ndungu ona kirimo uyu ni kirimo gia biu ungikaigua ni kirenda kwaria na mwe gatagati-ini ka mucemanio itikira kirimo kiu kiarie to no kimwire tiriri he mundu ugukite guku kiumo mutanoka na mundu ucio neigire bomu ha ni mukwamburu no ru kono muhige ru nona kirimo kiu ni kia muteithia no ru kirimo giki kungikorwo tuka ni kwenda kwaria na ni mwahinga mianya yake ya kwaria ri ithe mutigwithiriro hau hakiri mundu no mugwiteithika kugika tiri ni habataire tugienda kamweke ga kwirama na ru hati guthima na hinya bururi uni witu aria thirikari atwe nayo aria memoni ni wa mungethaniro tutire na bururi ungi koguo ni tuikare ni kugena guikarwo thi nigetha tuigwa ni ithuothe maina bitu na nigetha maundu mathie na mbere ambassador Haringa uhoro wigi miario ni ndeto ikoretwo ikiario na atongoria makanitha ni makoretwo magikia muwa otogoreigwa bishop akiuga no muthenya wa ira gukinya muthenya wa ira kuri na maundu marakoretwo mahanika security cia atongoria ingi a position ya kucierio na kwa mamagina ni bana kuiwa kihererio gitiri na ukaigwa ati mareherio gitiri tondu kuratuka ni marathoga thayu wa bururi ndeto hingi atongoria mungethaniro mamagina gukorwo makihererio ugitiri urameyuki na njire hanati nguga atiriri it shouldn't go to that extent called yana githungu hau ati it shouldn't go to that extent ndiagiriirwo ni gukorwo igikinya hau kairume na ruru rukinyite ha noguo ni kuonania atiriri ati twi tayari gwika whatever tungihota gwika gutigirira ati ni twagithia mundu uria ungi hinya kana ni twagithia mundu uria ungi thayu o riria turacaria thayu tondu ni twagiriirwo ni gutia as much as Dr. William Ruto is an intelligent person na ni agiriirwo ni gukorwo agitia ati ni twari na His Excellency Mugathe Kenyatta wa Muigai wa mbere president wa mbere uria wa hotire kuruta ukoroni thiini wa bururi wa Kenya iyo ni ndeto yagirirwo ni gutiwa ni any other president uria kaingira na ikarire gite kiu throughout their seasons tondu ucio ti undu wari so political ati twagirirwo ni gukorwo ati taru tuki withdraw security ya mama ngina uguo gutiagirire ni gukorwo guki happen noguo ni kuonania ati ndioria tungiuga na gikuyu ku personalize kana gutuma kuoneke ta we individual ta wina ngwina the first family riu koguo ningienda kuga atiriri ati itekwario teti kana kihahari ati family ya Mugathe Kenyatta uria watumire akoroni makoima bururi uyu mutumia wake mama ngina ni agitirwo ni agitirwo siasa hurai no tutie ati 1963 ni twagire na independence na family ria atumire tugia independence ni family ya Kenyatta koguo ni agitirwo number 2 joke njugi atiriri ati riria tugwetha thayu ri icio ticio cieko tukoragwo tugika na ni ngwenda kuga atiriri ati ni tugaga mwirihiria niwe muru riu riria wa withdraw security watwira atia Kenya we are a family riria muthuri thiini wa family haria iguru na noe kiongo gia family ajia kuonia ciana kana gutunya ciana mugate wikanu ri ni thayo ararehe thiini wa bururi kana ni kugayukania aragayukania president agira horerire as a leader ni kuri maundu wi mutongoria umeragia no gakira na nikio twagwikirire gitiini kiu tondu tweciragia na ni tweirire ati wina hinya
na capacity ya gukorwo ukimeria turuo tumwe na gwe control, the power of self control and the power of self governance. The power of self control of any leader wa bururi ndiagirirwo ni gukorwo igithie to that extent ya ku withdraw security. Leu koguo tuge atiriri ati uria thirikari irekire ni ta kufuel irafuerire marakara mwena uria ungi ti gucaria iracaririe thayu gucaria thayu ri ona gitira thu ciaku ona enda thu ciaku niguo hihi mutungatiri angitwira enda thu ciaku nigetha tuhote gucaria thayu no riu riria we president wajia retaliation even at personal level na gukorwo ati ni turona seriously the withdraw ginya mama ngina that shouldn't happen in the Republic of Kenya. Riu gwenda kuga atiriri ati ndeto yo ni rona ni atiriri ni kwanjia guthima na hinya like we are in powers ni haria tuiguaga atiriri utadu aria thiuthi we are in power, so what will you do? We are going to withdraw security. Ni uru muno rekei tuhorerie ithuri ici mwena wa Azimio na mwena wa UDA wa thirikari rekei tuhorerie ithuri ici tafadhali turi tarikanai twageragia ku employ strategy ciothe uria Kenya ingiruta ICC. Riu hihi president ni araririkana mawakiri make mekuria ICC makigeria guteta muno nigetha president Uhuru na hidio deputy president kana I mean Dr. Ruto hidio methaini wa ICC mawakiri mao magitinia thithino makigeria kwaririria ndeto eno nigetha cira uyu uhane to tariho matikae kuogwo na mugecokia kuo ICC ethaini wa bururi intelligence ni wira cigaruta right now na andu aria mekwenda gucoka higikai no megucoka. Riu gwenda kuga atiriri nigetha tutigathie njira iyo ri horeria igoro rucini rwa muthi rekei tutige kuona gikinya thaa 5 bururi ukianjia kuhia no kianjia gwika maundu maria mangi. We still have time ni thaa 2 tigetie kwoguo we president no hote kuhoreria ngoro no twitua ria na ihenya ati my friend Raila twanathie rugendo hamwe ona ru no tuthie hamwe nawe Raila ni turakwariria ni njui kwi andu megugutaurira ati no hote gukorwo ukihoreria ngoro wire atiriri ati tutingienda bururi kuona wa Kenya ukihia na kuririkana ati muthe Kenyatta ni ateithagiririo ni Odinga hindi iyo kwoguo ona riu ri ingihoya Raila ateithiririe thayu wa bururi gukorwo ugikinyanira na tweherie our hand Rhinos and our hand standing today. Thank you muno makiria muroririe woni waku ni uri kwiguririe ndereti ria turathie na mbere na gumianiriria umuthe turario horobegie thayu wa bururi niguo gutigirira ati mundu akiumagara ni akinya kuri arathie na ati ndukumagara ucoke wage gucoka ne jukumu ya ginya thirikari gutigirira ati mio ya andu ni yakigitirwo na ni ati woima mucie ndu no ima wihugite na wi bururi waku na bururi wa Kenya ndukihana ta mabururi mangi maria no bara ikoretwo ikirikuo no uthiuguo angikorwo andu no makorwo mena mirugamo ya guikania ciara maitho ndena ciringi 300 na ya gukorwo gekunengereria tukeinikiriria ikerekariri ni ikerekarĩa keri mbeca icio ni kwitukira 570 31 account ni mwandike kiugo jaza wikire ciringi 99 ni gukorwo ina kanya kega ga kwihotanira ciringi 300 ni kwitukira pay bill ya 570 31 account ni mwandike kiugo jaza wikire ciringi 99 nigetha wihotanire ciringi 300 yes utamirithetie ndari atiga kuhanda kanya gaka we ukorwo niwe ukwihotanira kimanjika kia 300. Bishop ni no thirikari tera huthira hinya mukiru kana hinya gukira githimi hindi ria ireka maundu maria ireka kiria kiu ni gucokia riu no ni gweka undu gwenda kugeta mbere utanaiga kuringana uria ambassador aria thirikari igwikarira giti ikorwo hi thirikari na watho wa constitution uri gatiriri ni miaka 5 twike githurano kingi koguo ri ni no njuge president ura twe nake Dr. William Samoei Ruto na mugathe mundu gwitwo deputy president Rigathi Gachagua me wathanini nigetha matongoria ya Kenya miturire yao ikorwo yagirire na igacirite kuringana na uria kuringana na matwirire thiini wa kira kiao manifesto yao no gatakati ni kauri no nyende jiarie ciugo toguo ambassador oiga
atä å ngä gekwo å nä må ndå na hau nä ho tå koretwo twä na thä na tondå ithuä tå rä o wa Kenya no tå ronire hä ndä ä ngä he maå ndå matathire oro wega gatagatä-inä ka å rä a maå ndå mathiaga na mbere kä mbindi gä a kerä gä a President Uhuru Muigai wa Kenyatta na tå kä ona gå thukania kwarä kå nene må no na ndeto ä yo ndäarä njega na maå ndå mathire magä korwo mangä makä rire andå ruo no nä nguga toguo na no guo ngå hoya toguo ambassador araiga korwo no kå hotekeke rä må ndå å rä a å koragwo na å ru nä å rä a å cokaga ho å gathiä kwä rä hä ria na niä no nyende ciugo iria ciaririo nä deputy witå tondå nä aragia maå ndå na rä ngä makarå gama atä tå kwenda kuona thirikari na thigari tekå raga andå kå ndå andå metekå nyitwo ro å guo no nyende ciugo icio ikinyanä re na meke tä rä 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 u meherere maå ndå ma kå hana tarä kå ndå gå tirä må ndå marathimana nake hinya na twambä tå iguanä rie å guo na tå mere å guo nä o me wathani-inä ona må thenya wa må thä mangiuga nä megå ita njeci yothe bå rå ri å wothe nä gå kå ngithie president ena rå tha na deputy gwä ka å guo tondå nä guo mangä katä no nä ngå ika tä rä rä reke no ngorwo nä mekä rwo å no nyende rä u marekä ngoro ciao ihone na tå reke rä kuma haha rä maå ndå marä a menamo to mena kä oneki kä a bå rå ri å yå rä matwarithie bå rå ri å yå kå ringana na njä ra ä rä yagä rä re na rä ngå ika tä rä rä angä korwo nä å guo rä tå tingä korwo tå kä gemea mwena orono mwe wä giä horo-inä wa borithi igå rå rä a gå tå mä ra hinya må ingä makä ria na ndä gå nä å ndå wa kä bå rå ri å ndå kariganä rwo atä na hä rä a tå ragä na gä thurano it was hotly contested atä gatagatä-inä ga kura iria ciothe ciarä ho rä ciarä nyamå nini må no na andå aya rä u nä akorwo nä ni ndoririo o andå aya magä rwo nä kå nyitana ta ira nä kä gä tå mi kå nyitana ta atä rä rä ona ni ndoguo nguga ndikuga atä kå gä na å horo wa må gate nuthu nä gå ikare thä tuge atä rä rä nä maå ndå marä kå å ngä ndeithia namo tå thondeke bå rå ri å tondå rä u ti horo wa Raila kana wa president no nä å horo wa Wanjikå nä getha bå rå ri å yå å hote gå thiä na mbere kä u nä kä maina witå ä yo nä yo yanja ya kåhonia bå rå ri å yå nä kä gä tå mi tondå na kwagä na thä na kwararä rwo kwa må gä kå yå kå rararä rwo kinya kwa må karinjini gå kararä rwo kwa må mbaruhia gå kararä rwo kwa må ndå å cio å ngä koguo irio ciina thä na thogora å thiä te igå rå wa maå ndå mothe kå ndå gwetha across the board na ikorwo nä mathiä maå ndå maya mothe nä mathiä te na mbere nä magakorwo me igå rå må no rä nä kä humo kä rä kå tå ngä hota nä njä ra ä rä kå tå ngä tå mä ra nä getha tuone maå ndå maya ma må tå rä re nä makorwo matarä mega ngå iga atä rä rä twagera barabara twanjie gå korwo tå gä kora andå nä maå ndå megå korwo makä rä tå ha makä ria no tå ngä gä na kamweke ga kuona atä nä twagä na kamweke ga gå tigä rä ra atä nä twathondeka njä ra ya kuona atä ithuothe nä twaiguana na nä twera njä ra ä rä a tågå tå mä ra nä gå korwo njega tondå angä maina witå ona korwo tha ici no tuoe nä tå cenjie nä tuge må thenya wa må thä tumä ra ithuothe twä Kenya na tuge tå tikwenda wathani wa president Dr. William Samoei Ruto kä hoto nä atä ona tå igä rä re å ngä agetwo emu kana etwo kei må tu ndå gå ikå rå ka mweri å cio tondå system ä rä a twä nayo gahinda-inä gaka rä no nginyagia mechanism ya å rä a bå rå ri å hana rä tå thiä na mbere tå rorete maå ndå marä a mangä teithia ithuä tå rä a Kenya nä getha tåhote kuona irio cia kå igana na tå tigä re maå ndå maya nä maikara me mega koguo hakwa ngä tua kå rora rä nä ndä rona thirikari nä gå batara tige ndä ta mararuta hinya må no nä å ndå wa kuona ta marairwo nä kå igwo ndä rona tarä kå irwo marona marairwo nginya security ya ta Mama Ngina nä å kuona tarä okay Mama Ngina ndikuga point ona hä ndä wengä na tondå president witå nä president må gä toguo ambassador oiga Wangari na deputy witå Rigathi Gachagua nake nä må ndå he always mä ario yake no må rå ngä rä re wa maå ndå make always akiuga na akä gwetana tå rä a tå ramå rora tå kona nä a honest man rä ni no njuge må tumia å cio mä aka ä rä nayo kwaria ma ona haro ria ona korwo no akorwo ekite atia kabacaririe å gä kundi kä andå mangä tå mwo mathiä mamwariri ona korwo no orabandi kä ndå kä na maina witå ni no njuge må tumia å cio mä aka ä rä nayo wa president wa mbere wa bå rå ri å wa Kenya reke tåhe må tumia å cio gä tä o tondå nä ta kuoya mamu wanyu we mwene we mamu wanyu må rutå rä re barabara na kä boko nä taguo hana koguo nä ngå atä rä hena kä rathimo hatirä na rä u na thirikari ä no yaingä rire na wathani-inä na å ndå wa mahoya twaga gå ikara thä twä thä inä wa mahoya tå tiaingä rire thirikari-inä na å ndå wa maandamano
yaingirire na undu wa mahoya na ngikorwo ni tugutuma thirikari ino irugame na bururi witu rugame no tucokire o njira iria my father muoyo mutheo gwitwo bua etheka wa bua anjiraga atiriri muguo wa nduma ucokagirwo nduma-ini na haria twagereire nigetha tuhote kugia na wathani uyu noho twagire ni kugerera tungirona micemanio na mirurungano ya andu magicokaniririo turi a Kenya turu kwina mathina ndekei tuhoe tondu riu uhoro wa burari kana gukore gecererwo ri kana irio gukorwo tutari na irio ri macio ni mathina mangi matubatie gukorwo tukira mwathina tuteithie nigetha tugie na njira iria yagirire na no korwo nikio ambassador thirikari no korwo otoguo ha handu bishop wahutia rigi marahuthira hinya ucio ni tondu marona ta marairwo na uguo makenda go prove then ni mugukionwo na ithuĩ twi thirikari-ini tugaga atiriri gukira kana kwaga kureact ni gutumaga tuone ugima waku na hinya waku wa kimeciria koguo taru for example riria mundu angikuruma guikie ciugo njuru aguthinie no murorete uguo ukirite that's power koro President Ruto arakiririo uguo amenye I am the president, I am in charge but I'm not going to react. That's power. Ona no tumuhurire tharutia no riu turonire ta tutari na uigirireku thiini wa the head of state riria ara react kana ara retaliate almost immediately. Riu koguo mutongoria wothe agiri neo ni capacity imwe ya utongoria turoraga ya leadership tigari muteti capacity oria ngugite mbere gukorwo ukimeria turuo turia tumwe turagukora ukaikio kiugo ugakira ugaikio kiugo ukamenya ni manjikia no kaidinge withdraw security ya mama ngina tondu ni mutumia wa mbere ni mutumia wa president wito wa mbere uria watumire tukorwo na wiathi ukameria nginya gitio giokaga hariwe utekumenya no riu riria waikirio mbembe ukaritariate ugaikirio njogu ukaritariate na the same power or the more power ati kwe proving yourself ni gukira proving yourself it's holding your peace proving yourself ni kuonania ugima waku gukorwo wi president thiine wa thirikari na kwaga kwaria muno ta gukira na gwika koro President Ruto ahorera akire atwarithie bururi na mbere a withdraw jeshi thiine na borithi thiine wa street cia Nairobi ndaguthaitha ona riu thayo ngire bururi as we talk right now but kindu gitagwo fighting back ni ugwati kindu gitagwo I want to prove myself na ndirenda kuonania uria ndi na maso nene I am we already know you are in charge na kuri tumakurito makimwira huthira ruhiyo munene ni tondu nwana irwo ruhiyo huthira ruhiyo nikio ndiraigire handu hangi atiriri ati the president ena advisors matagirire because they are advising him the wrong way gutu ati president ukirete atia ni turaririkana hihi mugathe na huruki ohoro Mwai wa Kibaki ni akarumwa wiki gathira akirete ona tukariganiro kana kwi president ni tondu ni ari na uigirireku nogima wa githirikari na ni amenyaga I am the president in charge kiugo kiria njagirirwo ni gukorwo ngirelease the president ni gikoragwo na impact nene muno kwoguo president wothe ni agirirwo ni kumenyerera agikaria araria atia riu nikio Mwai wa Kibaki akiraga uthii wa na mbere no urathie no riria ari ukira kwaria president arikira arie kiugo gigutwarithia bururi na mbere na nikio tugaga atiriri ati his excellency president Emilio Mwai Kibaki was the best performing president in the Republic of Kenya ni undu wa kuhota ku exercise the power of silence in pain ti ati ndagereire ni agereire but he exercised the power of silence kuhinga kanua in pain no okira agatwarithia thikarundi na agatwarithia kuria kungi na that's the power of presidency Ruto please step on the same steps na riu twathio kwihura githuri na guthima na hinya turirikane atiriri kwi agencies ingi cia thirikari ciracothiriria tondu tari uri na ndikwenda guthie barabara iyo ri no ni ngumiaria nigetha tumenye kuria turorete ati turirikane twina the Kenya Defence Forces na cietagwo defense niki ni undu wa hinya wa kugitira bururi tondu kungithie ateti maremwo ni kugitira bururi uyu ri what do we do
no Mr. Ogoro gukira na defense forces yake igiatiriri we have the constitutional mandate to defend the Republic of Kenya no gukira megukira ma defend bururi na goguthia atia president ni agaigweta Raila ni agaigweta ni tondu wa kwaga uigiririku wa gukorwo makihoreria ngui thiini wa bururi wa Kenya. Thank you. No wega muno makiria turathi na mbere na gucira ciigi thayu wa bururi na nigetha tutigirire ati na mundu wothe agakorwo akimenya ati ni mugitire atanoima haria arakiuma atanathie haria aragithie akorwo atari no horo wigie kwihuga tondu ithu tikiri security itu ni mwathani tumaga tugacomoka gwiciria utie mundu wirire tutiroga kangeti ni kego kahinguro kahinga ugagicomoka na riu kugituika tuguikara ta hindi ya wihuge maundu no makoma magithuka muno makiria ndirenda gukwirira mbeca we urenda gukorwo kiambiriria biashara na ni urarigwo ukurora nako ni urenda ngiri 3 ni urenda ngiri 4 ni urenda ngiri 5 ni urarigwo ungitengerera na nigetha akorwo agigukwamura na nigetha muturire waku ukorwo ugikihanda ringi ndukamake ni tondu Dhahabu Microfinance ni mokite na kihonia kuria riu marakuhorera mbeca uthii ukarute wira wathukuma ukamarihaga o kahora kwa muhiano wakombero ciringi ngiri 5 interest igakorwo ni nini muno makiria na mbeca iria marenda ti cia gukuhinyiriria tondu ririhaga ciringi 200 oro muthenya. Aya ni Dhahabu Microfinance magikurehera kihonia kia mathina ma mbeca we ukoretwo uhinyiririkiire kimuko nigetha wirugamie ringi makinyira kwitukira namba cio cia thimu ni 0727 880880 0727 880880 kana makora wa finish yao kuria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass kungethanira na Greensport Gardens warania na Dhahabu Microfinance na nigetha nawe ukorwo kiigua no akwamuka haria ugekwamite twaririe ni kwendana no tugogetua cira. Bishop, yes, ni kuri na miario kuretwe kiario andu taru kurerirwo muthenya wa irazimio marauge ithuĩ tũrĩ o bara thikũ nĩ 3 thirikari iraugire tũtige mwĩtĩkĩria rĩngĩ mũcokie harĩa tũrarĩ no ikara hĩndĩ ĩrĩa kuma 8 nĩ marakuire oho hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ gũcũnga tũraigua thukuru cia mũingĩ Nairobi gũtirĩ, Mombasa gũtirĩ, Gĩthumo gũtirĩ, ũguo nĩ kuga twana tuothe twa Nairobi irĩ twa thukuru cia ona ti cia atĩ thirikari thukuru ciothe Nairobi gũtirĩ andũ mairwo maikare mĩciĩ. Bũrũri ũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ whether we mwena wa opposition we Raila Odinga ni enda ko proof point kana we president wikarire giti tungikorwo tuthiete ati tutigũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega na hanini na ngwĩciria gĩthũngũ kiugaga atĩ the country can go to the dogs, which is very serious. Na ngeciria na njuge njoerere kuma haria ambassador Wangari kuugite ona ni njuke tiriri ona tũrĩ orahu na thirikari ri opposition nao nĩ matige kwanjia kwaria ũhoro wa kuga atĩ illegitimate government tondũ tũrarĩ ha TV-inĩ ici na tũratigĩrĩra kinya maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩra no ngwĩga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tũngĩthondeka na makorwo me ma gũteithia bũrũri ũyũ na njĩra yagĩrĩire tondũ rĩu no ngũta ũhoro wa maũndũ ma crisis ma irio rĩ kinya America there is a problem it's global na nĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ kũringana na maũndũ marathiĩ na mbere macenjetie no kũhana ũguo rĩ nĩ kũgirĩrĩria tũhote kwaria ithuĩ twĩ ta Kenya tũthondeke bũrũri ũyũ kũringana na kwagĩrĩire aca twĩho tũikare thĩ na nĩgetha tũtigĩre twarĩrĩria maũndũ maya na tuone nĩ twamathondeka na njĩra yagĩrĩire tondũ wa rĩrĩ at the end of the day rĩu kira nĩ kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ twĩna thirikari mwena wa thirikari wa president Dr. William Samoei Ruto na deputy president Rigathi Gachagua twina mwena ũngĩ wa opposition no ngocirwo atongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga no kĩhoto nĩ atĩ ambassador nĩ kũrakuire a Kenya makĩria ya 20 na nĩ ya Kenya marakuire mũndũ ũrĩa ũragĩrĩirwo gũteithĩka mũndũ ũragĩrĩirwo nĩ gũteithio nĩ thirikari ĩno nĩgetha agĩe na nyũmba ĩrĩa thirikari ĩragĩrĩire gũtindĩka agenda ĩmwe yao na maũndũ marĩa mangĩ andũ aya marakua tondũ nĩ Kenya nzirĩ nĩ mabataire gũthiĩ na mbere magĩkuaga hatirĩ mũndũ wĩna rũtha wa kũraga mũndũ na mandĩko makagatĩrĩ ũngĩkoragana na rũhiũ na ũkoragwo na rũhiũ koguo ngĩgatĩrĩ bara icio nĩ twagĩrĩire gũcinina na njoke njuge atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa tũragerera tureke tugie na kwaria kumwe tumenye mũbango ũrĩa ũngĩtũmĩka wa gũtũma Akenya maikare me kĩndũ kĩmwe na tũtigĩrĩre tuona atĩ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ waikara na njĩra yagĩrĩire tondũ kaĩ thĩna ndũrarĩ wathani tondũ wathani korwo nĩ thĩna mbara ĩno ĩngĩatuthũkire hĩndĩ ĩrĩa
twarikire gwika ithurano hindi yo no ru kurahorerire ru gwathi uguo siasa cianjia guka ingi cianjia kureho cia mithemba ungi riu ringi ru ni Kenya twanjia gwika atia twanjia kurorana na njira ingi riu iratwira atiriri he hindi ni twanjia kwanja gucoka tuthanduku-ini turia twari twa ukabira na twanjia gucoka mathanduku-ini macio ma ukabira ri ni tuge amathii kuria na amathii kuria na aya ndeto ndingihotekeka gwikati bururi uyu no ukorwo wina ugwati munene muno na ni no hoe muno president niwe face itu ithuothe na president witu ri ni na ndoigire hindi wegena no gucokerera ringi mena deputy president Rigathi Gachagua na president witu Dr. William Samoei Ruto ona mangikara thi thaici banyue gikombe gia State House na Raila Amolo Odinga hatiri handu gutiri ithaga ono na rimwe ria wathani mundu ucio ngiuma nario State House kou tondu already automatically nio mena thirikari na maundu maria kuigirira metha-ini kuigirira maitho-ini nio mekugatiriri ma ni tukurutithia wira kana na ma ni nguhota ma ndi kuhota ma ni megwika tondu niki gitumi tondu bata uria munene ni gutigirira a Kenya othe ithuothe mathira maria meho magomeire a Kenya ni mehera na tucoke tutigire tuona ni twagena riri na bururi ugicokanira wi kindu kimwe tondu reigua bado turi na thirikari ino twina kahinda-ini gaka na ithuĩ turi a Kenya umenye kwina andu me thirikari-ini oro iyo matari mwene-ini wa thirikari runa wacio megwikwo ati nao mari ona maundu mao mana methine wao twagire ni kwanjia kuhonia ironda maina witu twanjie kuhonia ironda riu nigetha riri twanjie gwiciria riu meciririe miega toguo ambassador akiuga niga tukirora ndeto te oi kana hari undu tungirora in the long run ri kana maundu tamacio no mahotekeke to tutigiritie gwiciria no nginya tuikare tugiciragia nigetha tuhote ku improve maundu maria meho no hakwa ni ngiuria ungiuria maina no njuge ni turore muno tondu biacara cia thirika kuria kuracinwo mawira maria marathukangio riu barabara ino irathukirwo muthenya ungi ona kinya tutiragire gwika ati irathukirio watuikara ria kuria agambia cigana milioni icio ciothe 700 unjire ni mbia cigana atia ciathukanga na no ni gitumi tondu kuria andu marenda kwiiturura na ni marenda guthikiriria andu akiri ona tutitani micemanio forum yothe hindi ya thirikari ya mugathe Dr. William Samoei Ruto irathiuruka nigetha we mawoni ma maundu maria turenda ri maukire na kindu gitagwo chata na magutire county his excellency atathiururukire mena deputy magithikira ni mathikiriria ngoro iyo mari nayo ni no ndimahoe matumiro ngoro iyo na njira ya muthemba ucio nayo opposition ni itige gukorwo i extreme na matige kuhana tari kuonania tari o marathana moigaga matigo thirikari ndigathikiririo tondu wathani we have got only one center of power na center of power ni agikorwo ni mwe tunyine ma president meri maya mangi mothe ri ni mabango maigire mutarata-ini uria gutuma tuhote guthii na mbere na njira yagirire ndagika imwe nigetha twambe twikirie kana ndagika ta igire ambassador Warenga to divert your hanini kuruneka ta gukoretwo kwina bad blood kana ngwataniro tari njega gatagati ga former president na the current president kwa hinda riri na kuruneka ndeto yo nayo urune hana atia igitwarithio na njira hano very well ndeto eno yajirie thirikari-ini we rariho na nituonire riria president Uhuru Kenyatta ageragia guthondeka thirikari tukona tita maraiguana na deputy president wake na tukona uhoro cio no affectire bururi muno nginya affect uria twitaga gicigo kia Mount Kenya na andu a Mount Kenya makigwa ni mahotoma na tita maundu marathi uria magirire tondu ni turona riu president Uhuru ni ajia kurumwo ni ajia gukirirwo na maundu maria mangi uhoro cio ukihona ta wahotomia bururi na njugi atiriri ati otoria ngugite haria mbere ati ona riu ri ni kwagirirwo ni kumenyererwo muno tondu tutikwenda gwikora gacira kau ringi na nikio ni twagirirwo ni gwiciria haha muno ni tuona president Uhuru ndagika yake ya mwisho ni agia na ihinda riritu muno ni undu wa ndeto iria yokire ya gukorwo matiraiguana na munyinyi wake na nikio tugaga atiriri korwo twahota kweheria politics thiini wa development ya bururi ri na njugi atiriri na njokere ati gutire hindi bururi ugakura angikorwo tugutura tuciaraga utongoria na ithurano ati my running mate my what my cronies my region my kingpin icio ni ndeto twagirirwo ni gukorwo tukinina tondu icio nicio itumaga kukie na ngahiha thiini wa bururi wa Kenya handu hoteti tugie na utongoria tondu right now kiria turi nakio na nikio andu marathie street-ini ni uteti niguo ratongoria bururi uteti niguo wi mwena wa opposition no korwo no tugie na utongoria na atongoria
I'm talking about leaders, not politicians. Because politicians are birthed kana maciaragwo utongoria-ini ni uteti. No atongoria, mutongoria ni ukumuvet na uge atiriri, ona Maina no atutongoria. Itoria athuri aitu atene maikaraga thi. Makaiga ithe wa Njoroge no gututongoria ni tondu ni tuonete ni muthuri wina uigiririku, to muhaka angiahurire kura. No riu ithui tukaga tukona mundu uyu arahota kurumana atia wega bururi. Araita mbeca cigana atia bururi, ucio niwe tuthuraga. Ena corrupt deals cigana thiini wa bururi wa Kenya, ucio niwe tuthuraga. Tugakimunia utongoria thutha wa gukorwo ena maritwa moru, ahakite voters na mbeca, akahota nituiguite ateti makarumana uria ararumana wega ri niwe tukuhe kura. Ithuona Kenya twimenyerere tondu ino twitaga public participation no horo wa universal suffrage te go participate thiini wa kura ni utuguithitio na ithui. Ni Akenya igana riu ndiraigwa makiuga atiriri riu ri ndahurire kurako ndikahura kura ringi ni tondu we have failed already. We have failed. Riu koguo ri uiguithanio ni kindu kia bata muno. Tuge atiriri riria muthuri na mutumia ma fail to ria turonire President Uhuru na Ruto ni maga gutwarithania urata wao wega ithe bururi ndwafirire. Riu right now atongoria aria meho no taciari, that's parenthood, ni marafiru bururi. Njuge atiriri ati wona umuthi uguo turaiguire 3 days of demonstration ciaga guturehera thayo thiini wa bururi, ni tukuoya ikinya to ria turaigire ira. Ni ndiraigire itari na guoya ati ni tugu suspend chapter 7 ya constitution iria yaciarire ithurano nigetha tuhote gukorwo tukiingiria ministry cia thirikari ikiruturutira wira. We are going to suspend the chapter 7 of the constitution with immediate effect. Na ni ndiroigire uguo ira itari na guoya ona hanini nigetha bururi uhone tondu tutikwenda ikuo ringi. Okay, thank you. Tukwamba guikiria ni tugucokereria na Bishop Ambassador Warega kiuga to suspend chapter 7. Chapter 7 ni representation of the people. Na muheshimiwa ungi nake arugire ni tubatie go suspend constitution for 72 hours. Yes. Okay, twambe tuikirie tugicokereria ngukana 300 570 that one ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma bet yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa bet yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Futaina feel fiti on GoTV. GoTV ndio inakuletea game zote za La Liga, Serie A, and it's into the net again. the Premier League, He has nailed that. na UEFA. Pata GoTV decoder at 1,999 shillings na 1 month max upate football action yote msimu huu. GoTV, love it. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadijo uri usubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation.
Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Nyitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ruriri Dire mucemanio na ndira kinya tene Dire mucemanio na Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na ni kurekereria turakeinekereria na no wega nguririkanie kuria mbeca ikiri ende na ciringi 300 ni muhotani ndiragietha kwitukira 570 that one warega kiugo jaza nigetha ngunengereria ciringi 300 no itakinyite kunengereria muhotani no wega ni tondu ha hena andu ingi mangienda kumbika kanyamu 5,000 3 8 uguo 10 kibao na mararigwo tungikeruta nako ndira kunyitithania na Dhahabu Microfinance Bank ni tondu mena kionia kia mathina ma mbeca wira wao ni gwetha andu aria mena thina wa mbia magakuohorera nawe tuike mwihokeku urihage o kahora wanengerwo 5,000 matiragutindikiriria ati haria gakona-ini uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya niguo gutigirira ati ndurahinyiririka nginya na interest nene asha no wige biashara ugure marigo ugure mainabu ugure macungwa kana ukige kawira ka mama mboga haria 5,000 yu kuigana na ndugikia 200 o muthenya makurihaga kana magugicokia haria wakirutire aranirie nao kwituka namba cio cia thimu ni 0727 880 0727 880 880 kana uthi wa vici ciao haria Reliance Park First Floor Kamakis Bypass opposite Greensport Gardens aranirie na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo ukiheo mbeca iria ubataritio nicio nyambe nengerane matatu na nigetha tuinekererie ndereti kwitukira 570 31 muhotani no Areto Dennis Kiago namba yake arigetie na 679 Kiago wi mwega ndi mwega muno kayo ndukwarie ta mundu urokeire kindu umuthi horete muno wi mwena uriku ndi kundu gitwa Marajao meku Marajao ni guku mwena wa Kabiti wingire na hau thiini na Kabiti rimwe ni kwaraga guku kwaraga riua muno guku no riu mutikiriega guku ni kwega gutie na uru mwetereire maembe aya riu ri ni atia wikaga ici ni muthanga turenja okay Kijambe guthenja kina 300 kuma kwa Jaza ndaithengio marakorwo ndageria na igana nyuma na renda ikira ciringi 99 ndaiga ona ranji akinya ngumirire mana ni thengio muno kakao manini ndagota nama karibu sana ndo gukumirira thengio muno tugeithanirie Kabiti thank you tugicokereria thini wa studio nonsense na kunengereria icio ingi ni tondu ciakwa ni cia Keinama Bishop uhoro wigie ngwataniro ya ma president ma Twinam urona yagi gukorwo gitero bona njire hana atia hena uri urariho na hena uri wiho tha ici mana tiridania ona opposition leader Raila Odinga na president uri ya wiho na uri urariho mana tiridania urona tamagirwo kwa magitwarana atia ngwiciria no njuge ati ungirora kiambiriria gia thirikari ya mugathiro urariho Uhuru Muigai wa Kenyatta na Dr. William Samoei Ruto kiambiriria gia 2013 gwakinyite mahinda Kenya mekagira shati imwe na tai imwe reke tukaririkana maundu na ngoiga ati yari ishara ya kuonania bond ati twi hamwe
na twehariirie guthondeka bururi uyu nigetha uthie na mbere onoko niguo kire gukiga na morito na motiganu ri ni no hoya undu umwe ndiwe a Kenya mangikorwo monete mbica ihanete korwo muthenya wa umuthi no tuone Uhuru Muigai wa Kenyatta na Dr. William Samoei Ruto amwitete status nake party yake tondu ugithirikari yake ria Uhuru riu nake no ni yake aingire amwire riu nani ndoka muthenya wa umuthi ndigangwite tunyone agacai na tondu twekeranire shati hindi ria wari na thirikari we mutongoria ri na ni riu nani ndigatwikire thuti hanaine nigetha riu muthenya wa umuthi Kenya mamenye bururi wothe ni witu na Kenya nino na Kenya ni imwe na njuge tiriri mugambo wa mbere maina witu ukorwo wi wa Ngai ndiga mugambo wa mbere ni undu wake thirikari ya mugathe Dr. William Samoei Ruto maingira mena deputy president Rigathi Gachagua maingira kindu kia mbere Kasarani mambire kuhe president urigite kwehera wira ucio ri ndienda gwitikia hetwo ahiro genuinely na kwa hiro genuinely ri ni monete ni agirire kuruta wira ucio na ni ngoiga tiriri reke nao magie na uhoro ucio wa gwitikira tiriri korwo no kuhotekeke tuhe ofisi yo gitio na tukimia gitio ri no nao ofisi ire amari nao right now ri tumihe gitio tumatambure tuthikiririe uria mariga na tureke matutongori na njira yagirire no mugambo wa Wanjiku agikuhe handu turenda kuona turona ri to ni ona muroto wao toria ngugite mbere ni mari no horo wa guthi magithikagiriria miario ya Kenya ri mahingure murango ucio na nigetha twehote gukorwo njega wa keri ruhara tukinyite haha riu ni hareheragwo haha ni hararega itheru na hararega itheru koguo ni tukwenda turorete ni undu uri kungituma tuhote gu save bururi uyu tondu twiratiri iguru na ratiri no rorete kugwa mwena uria utari wa utagirire na mwena uyu ingigwa mwena uyu ungi ndi kumenya kana we thirikari-ini twi thirikari-ini ya Dr. William Samoei Ruto kana we mwena wa Azimio we mwena uyu ungi yagwa igutugira turi ithuo to nyumba nino nyumba ni imwe o garofa icio ciothe gũcihana riu president ekũrĩa igũrũ biũ na deputy yatũ kũharũrũka kinya arĩa methi kinya arĩa me igũrũ tũngĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe no ningĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩonaga hena kamwanya tũngĩtũmĩra na nĩko maina ngwendaga kwaria mũthenya wa ũmũthĩ njuge kamwanya kau nĩ atĩrĩrĩ nĩ tuoe kamweke tũthaithe president witũ na deputy na twambe tumaiguithie tiriri tutire na president ungi na matike guthikiria miario ya andũ arĩa marakiuga maramatara oneo me thirikari-ini na gutire mundu maracindana nake tondu riu ri hatire mundu no maikorwo magicindana nake tondu nio mena wathani wothe na nio mena ruhiu koguo gikatiriri niki magire ni gwika ni matutungatire na njira njega na matigirire a Kenya ni mamarehe makorwo me kindu kimwe makiria o tora mathirurukire magikaga campaign ni tugie na kamweke ga gucaria the Council of Elders thini wa county ciothe 47 andu acio ni metwo maikare thi handu hamwe thirikari ikari mero tiriri ni turenda kwanja kuhunjia thayo ni tukwenda tutigire tuone twacokaniria bururi witu bururi uyu ni uguthii ugutwike ni ithu mabe matirira kwamba matire ihota kuiguithania ri guku andu makuiguana maraga kuiguithania tondu wa riri uria na guku kianda uria Wanjiku arega na guku ri kuri maraigua na ni kuri mataranyita gatagati ni gakari nikyo ndika councils magiuka ri tuke tuikare mega tiri no na ithuĩ gwitũ ni ndirona andu ni marahinyiririo mwena uyu ithuothe tungirora mwena umwe to taru wathikiria thirikari ni rikatiriri ehe ni turamenya na ithuĩ maicare makoretwo meke me maritu na thirikari ikatiriri ehe mutundu wa batite iguru muno petro ni ambatire iguru korwo ni tuikare thi ithuothe to maundu ma me iguru ri tondu mwari ucio ni mararia mena yeri tũiguanĩra ri niki kiratuma toge kuiguana iguru rigie njira tukugera nigetha tuthoreke bururi wa hau niho ni point yakwa yuma niko kuga atiriri tukugutha nyoni igirire higa riri tondu tukugutha njogi ya kurehe thayo bururi-ini tukiuga county kiu ni kingi kiambiriria Council of Elders me hamwe othe kuma county ciothe na harafu kuma hau nigetha twanjie kuhunjia thayo na macoke merwo mateta manyu macio riu mwarehe maria murugamirire andu acio bara mwinao ni twamaigua beside riu maria mangi tondu riu ndirona riu ma parliament matarakiruta wira thank you bazi ndo arenga ndera twinekiririe na hena ritana he mundu raugite to suspend constitution for some few hours nigetha to deal ati andu ani mokire muno na marehocia he gatiba ya bururi tungeba tumikomererie ro kidogo ri twambe tuonane na andu aya ri to tumicokerere baadaye ukwenda kuga atiriri ningienda kuga hihi statement yo no ikorwo emeketwo from a political perspective no taru inge make ni independently uri oraigire oguo ni mane aroigire na ngwenda gucoka hau thutha haria woria bishop juge waiga andu aya atano to nio mena hinyari maremwo ni kwaraniria ri tugwika atia nikio kiuria woria bishop na ni ngucokeria njuge atiriri
andå aya atano rĩ mareĩra mena hinya no he hinya ũngĩ mũhithe wa andũ arĩa maingĩririe thĩinĩ wa itĩ icio na hinya ũcio ũngĩtuĩka prompted kana hinya ũcio ũngĩũkĩrio warũgamia katiba ya Kenya ndiraria from a political perspective atĩ no tũrũgamie constitution ya Kenya ĩrĩa hete andũ aya atano hinya nigetha o mũndũ wothe atuĩke powerless tokorwo rĩu nginya tũtirĩ na president tondũ rĩrĩa twa withdraw katiba nĩ twa withdraw ũrĩa ngugĩte nginya chapter 7 ĩrĩa ĩraingĩririe andũ aya thĩinĩ wa ũtongoria rĩu wona twa withdraw katiba bũrũri woyagwo nĩ jeshi like for about 2-3 months ũkahorera na niĩ ingiuga atĩrĩrĩ ndikuga na perspective ya ũrĩa ũraigire ũguo nguga atĩ tũngĩrũgamia katiba mũthenya wa mũthĩ kwahĩa munene wa jeshi arũgame no ige nĩ twa onokorwo nĩ ndĩranĩrire ũguo ira atĩ nĩ tũrũgamie katiba ya Kenya wona twamĩrũgamia mĩeri 3 ministry cia thirikari ithi na mbere kũhe andũ maĩ kũhe andũ gĩthomo kũhe andũ energy ministries kwĩ andũ makoragwo thĩinĩ wa ministries permanent staff kuma director general acio mathi na mbere kendekia acio mathi na mbere kũruta wĩra wao nayo jeshi ĩkorwo in charge tondũ nĩ Kenya defense forces wĩra wao wa defense hatarĩ na mĩcinga marũgamĩrĩre bũrũri na thayũ mũingĩ mũno matarĩ na mĩcinga rekendekia my brother tondũ ndigetie hanini ndekie wona jeshi yarũgamĩrĩra tũkĩnina mĩeri 3 nĩ tũgũkorwo twaciara uhoro wa public service system uria tugukorwo na ministry cia thirikari na ni tugukorwo twanina ithurano na katiba iria tuguciara ndigukorwo na ithurano forever and ever riu joria aya riu ona ngomba kuria bishop nigetha ngucoke hindi iria tuiga bishop to suspend a league kana tuthie to suspend turugamie gatiba nake president ye mwono gakuga atiriri nie mwathurire na njira ya kuhuthira gatiba then gutuika suspended nyambe jeherio ni tondu wa ringi tondu mega ni mundu utarenda kurumiriro ria gatiba iroiga hau naho tutigukorwo twigana atia tondu ngeje kumuria guo ndegwikorwo akuite riu hande ho turi twagĩrĩirwo kwamba kũiyũrĩte twambe tu salvage situation ya bũrũri witũ wa Kenya na njĩra ĩrĩa njega nĩ atĩrĩrĩ ta nĩtũcoke ndingĩamba gũsupport mũno ũhoro wa kwamba gũsuspend katiba tondũ reke ngwĩre waigua atĩ kwĩna wathani wa jeshi ona ndaruta macicio maina witũ mwathani wa ndaruta macicio tondũ ndaigua ambassador nĩ ahutie harĩa ho andũ acio mangĩũka moe wathani matio andũ jeshi ndĩtrainĩtwo gũikarania na civilian ĩtrainĩtwo ũhoro wa mbara rĩu koguo ũrĩa twĩkaga maũndũ mũtigecire atĩ megũikara o ũguo marari ma kawaida ũrĩa kũrathiĩ na mbere thaa ici andũ mangĩanjia kũria mwathani eko Dr. William Samoei Ruto president ambia kĩrũgame tondũ maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno koguo thirika jeshi ndĩngĩkorwo ĩhanaine number 2 watho ũrĩa warĩ kuo nini tũngĩ katiba twacoka kĩndũ gĩtagwo watho-inĩ ta ũrĩa warĩ kuo wĩtagwo rĩigua watho warĩ kuo Maina tondũ gũkĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ ugaga wa Maina wĩrĩ wa rika Maina na mũtiko mwĩna ũru watho warĩ kuo wĩtagwo hĩndĩ ya emergency hĩndĩ ya emergency andũ mathiaga marũmĩte maibata njĩraga mathiaga marũmĩte IDs na kanua nigetha umenyekane kana wi Mukenya na kana ni wa comply kugo no kwirwo chochote chaweza kutokea na ngoiga muti utegutemwo ndogeragio ki reke twicirie twambe twicirie ura tungihota guthondeka rindi tutikinyite tutithukite muno no nyende nie twote gutigira twathondeka maundu ma na ona ningi tutikagirie gwiciria togwa basi daraiga ni undu wa long term yakwa turathie no twambe to save situation ya thaici ni undu wa ciana citu na mawira maria mekuo na bururi uguthi na mbere na thayu ura wagire reke njari horo wa haria Kenyans mari ni mutindu mehaha mehakuye kuhobanio ni mai umuthi uyu ndagikeno tungiuga ni twarũgamia katiba ya Kenya bururi ni wahona jeshi ni turonire General Badi na thayo wake athuritwo ni Uhuru aruta wira mwega Nairobi ona turenda acoke uguo niguo wira urutagwo ni jeshi ti mesinga uguo General Badi araruta wira Nairobi niguo jeshi eguke kuruta wira koguo turũgamie katiba ya Kenya for 3 months we suspend toigeria thirikari atongoria othe aria maratuthikiria ni kiriko atongoria othe bururi ni munene kumukira na riu wona mwaga kwe ikinya riria riagirire bururi gwa mwenyewe ukuritarieta against you the 5 so it is very necessary ati mucarie thayo within the shortest time possible tondu mwaga kuwetha then reaction ya bururi ni kumukora. Thank you. Kigo kia dialogue niyo kihonia niyo funguro ya gutuma tuhote guthii na mbere
president witũ na deputy itikirai muikare na andu aya thi na muikara thi mutigukorwo mwina mahinya manini. Wa keri ti kuga maundu maria mekumurehera mukumoya me mothe mahei matu nigetha riri muigu uria ma Kenya maraiga na ningi Kenya na ithuiri twitikire na ithu tumenye kwina thirikari na thirikari no ikarire giti-ini last year na iko ikarire giti-ini last year tutikehenie ati he kaundu kangiuka ha mweri-ini umwe iri tugie na thirikari ingi nigetha ati maundu macenjie oro hindi matingicenjia rekei twire ma na maniu ni ondiraiga na tuige thayo na tutikoraga mundu ucio ungi tiga kuhura mundu ucio ungi miuthi ndi na bata mahiga matire na bata kira kina bata ni reke twaranirie tutigire maundu mani maikara memega. Thank you. Ni wega muno makiria ndacokia ngatho Ambassador Warenga. Karibu sana. Thank you muno makiria na no tugithi na mbere gwicira. Asante. Thank you. Thina yo natigo na gitigiria turikiona na kwaraniria ni kwendana niguo twakirwo na ni ati gukiaraniria twende twiragwo ati na kwira mutumia ni sorry na gituika mukigo gukimwira ni sawa ndigukiendaga hau njohera ndunatuika ati no anyiha kumukira na tiguga no athie rungu rwake atongoria utongoria muno wage kumenyekana na githuri no ni ati ciugo horeru ire ingirehe thayo nicio bururi urabatara thaa ici muthenya wa umuthi kana ni mwena wa Azimio Raila Odinga gucina bururi gutigũgũteithia na njĩra oro yothe kana ni mwena wa thirikari William Ruto uhoro wigie kuhurwo kwihura githuri andu makue andu acio rucio tungikona thayo kana wiki ukete kana mweri ukite tutigathie kaburi ni tumariukie tugina muthenya mwega ithuothe tuige thayo naguo urotura nginya ngoro-ini citũ Ngai amũrathime. Thina waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathukume ningi Abidjan ikondo kunene ryo gũkũ Afrika. Tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agicagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan ikondo kunene ryo gũkũ Afrika. Tiga kurira mwendo andu gatume ciana irire kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo nio siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo kunene ryo gũkũ Afrika. Icheno yaku na ya ciana citũ ndĩciĩkagĩra mũhuko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmici mwendwa ngamĩroranga naguo hwaĩ-inĩ ndĩcigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ hamwe ningĩ Abidjan